Mĩrimũ gwati ta ya cukari, mĩrimũ ya ngoro, lupus na mũrimũ wa cancer nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria namba nene ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo arĩ mũrigo mũritũ kũrĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Na arĩ njĩra ya kũmenyithia mũingĩ ũgwati ũrĩa umanaga na mĩrimũ ĩno hamwe na njĩra itiganĩte cia kwĩgita, gĩkundi gĩa kũhũrana na mĩrimũ ũgwati gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri na ataramu matiganĩte ya ũgima wa mwĩrĩ, anyiti itemi hamwe na arwaru arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ matabanirie woko yao mũtitũ-inĩ wa NGONG ũmũthĩ. Aharĩria a igongona rĩrĩ maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona namba nene ya Kenya mateng'agĩra thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩire na ũguo gũkorwo na ihinda iritũ kugeria kuhonokia muoyo wake ũndũ ũmwe na gũtũngana na ngarama nene ya ũrigitani. We are trying to become the voice of the people who are not very strong and very vocal so that we can also direct them to proper health facilities that can screen them early and put them in groups so that they can be able to access proper medication. So once we reduce the barriers to the stigma or the barriers to accessing healthcare through our Early Access program, most people will be very comfortable to get early diagnosis. The reason we have the burden of late diagnosis, especially in Kenya, from our analysis and our data across all the counties, is because people are afraid to find out they have diabetes or cancer because they might not be able to afford treatment. Hamwe na arwaru arĩa manyitire itemi mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ Vinita Otieno ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 46 na ũrĩa wamenyekanire ena mũrimũ wa lupus mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ũyũ arĩ mũrimũ ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũtharĩkagĩra ciĩga cia mwĩrĩ ta higo, ngothi, tombo, ngoro hamwe na mahũri. So my symptoms showed up with exhaustion. It showed up with blood. I had blood in my urine, I had blood in my spit. So by the time I was diagnosed I was chronic. You know, like I say, I had one platelet. The minimum is 150,000. Angĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte ya cancer makĩheana mwĩhoko kũrĩ arĩa mangĩkorwo mateĩtĩkĩrĩte. And another reason why I'm here is to show everyone that there is life after cancer and we can live a normal life, and also to emphasize the importance of early detection and also embracing a healthy lifestyle. Once you get diagnosed, not the end of it all. It all starts to start from here. It's mind game. So you know how to fight with your mind. Right. That giant should come out of you. Once you get a cancer diagnosis, there is that aspect of denial. Mentally, emotionally and financially, there is a very big constraint. Hamwe na ũguo arigitani matiganĩte nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria gũthũrimwo mwĩrĩ mahinda kwa mahinda nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũrigitani tene mbere ya mĩrimũ ĩno ĩhotometie ũgima wa mwĩrĩ. The first thing, of course, we want to emphasize is prevention. So prevention, just as colleagues have said, is mainly looking at the lifestyle adjustments that you need to make to be able to reduce your risk. There are those who are at a higher risk than others, particularly those who've had a family history of, like, let's say, diabetes or high blood pressure or even cancers. People are living with these illnesses in their homes, not getting diagnosed, and then like any other illness, mental illnesses, the later you diagnose, the more expensive it is to treat because there might be complications, you might need admission, there might be risk of harm to others and harm to yourself. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.